Kaunti-inĩ ya Nakuru cukuru-inĩ wa mathomo ma mbũtũ cia ũgitĩri, President William Ruto atongoririe igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa makurutu a rũhonge rwa MUTITU. Gĩcunjĩ kĩa 69 gĩa gatiba gĩathĩrĩire thirikari gatigĩrĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ magitĩrwo. Ũmũthĩ President agĩtabania mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa KFS kũrĩa maabitha ona arũgamĩrĩri macukĩirwo kũnyita itemi wanangi-inĩ wa mĩtitũ marũgamirio wĩra. Na nimeamrisha bodi ya KFS hawa wote waliopatikana aidha wakizembea ama wakijihusisha na ufisadi ama wakichangia kuharibika kwa misitu yetu, wote waondolewe kazini na wapelekwe kotini. Gutigithio wĩra tu, President augĩte kwambĩrĩria rũciũ 23 aya nĩ mekweherio mũtaratara-inĩ wa mĩcara ya thirikari. I have instructed the board to remove them from being officers of government and workers of government, and as the DCI is concluding investigations to make sure that these people are prosecuted. From tomorrow, I don't want them in government payroll. These are people who are saboteurs and who are encouraging the destruction of our environment. President augĩte thirikari yake nĩ ihotorete kũnyihia ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũnyihia gasi iria irekagĩrĩrio kuma iganda-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 32 gũkinyĩria mwaka wa 2030. We have improved our forest fires response system both through technology and mounting surveillance points across our forests. We are also exploring, and with the support of partners, the use of drones to detect illegal forest activities. Jukumu letu katika kushughulikia sekta hii ni kuhakikisha kwamba tunapanua nafasi za ajira kupitia sekta hii ya kutumia rasilimali yetu ya misitu kuhakikisha kwamba hatuagizi vitanda na meza na furniture na viti kutoka nchi zingine zitengenezwe na vijana wa taifa letu la Kenya, tukitumia rasilimali yetu ya misitu ya taifa la Kenya. Makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ 3 kĩa icigo nyingĩ bũrũri-inĩ nĩ icigo nyũmũ itangĩhokwo ũrĩmi-inĩ. President akiuga nĩguo gwĩthemana na matuĩka ma ng'aragu na mwaraho no nginyagia arĩa maregwatĩra mĩtitũ mang'ethanĩrwo nao. Wengi wa community forest associations wametusaidia sehemu kubwa kuhakikisha kwamba uharibifu wa mazingira ama misitu haiendelei wakiwa pale wakitazama. We are going to double the officers that will assist the country manage our forest reserves. Kwa hivyo ni jambo la pili ya muhimu kwamba hawa officers wengi ambao tumewaajiri ni kwa sababu tunataka tuondoe changamoto ya kuharibika kwa misitu yetu. Kĩoneki-inĩ gĩa thirikari, President augĩte mĩtĩ bilioni 15 nĩ ĩgũkorwo ĩhandĩtwo gũkinyĩria mwaka wa 2032. Mheshimiwa Rais anaonyesha jinsi. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.